Gwĩcarĩria mbeca cia gũcaria ũhoro ũcio wa gũthoma. Twĩna njamba nini kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, kuma kũndũ gwĩtagwo Mwea. Koguo andũ a Mwea kũrĩa Mũtithi, twĩna kanyi gwĩciarĩra nĩgetha tũkĩarangia maũndũ megiĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Gĩkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ na wĩho mũciĩ na nĩũraigua kũmĩte biũ, nginya ũrageria kũrora, ũkarora mũciari, ũkonaga school fees kangiuma kũ. Haha nĩ ngwenda tũcaranĩrie na tũcokanĩrie meciria, tũigue nginya nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cikoragwo ciĩkuo cia mũndũ gũcaria indo, nginya ta scholarship, nginya gũcarĩrio gĩthomo, nginya bursary. Macio nĩmo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nyambe nyite njamba ĩrĩa twĩnayo ũgeni gũkũ. Ndĩrenda wĩtambũrũkie wega, tondũ kwanja njiguaga mũgĩtambũrũkia wega kuga na gĩkĩrĩnyaga kana ũkiuga na gĩ na rĩu nĩ kĩmwea, ti gĩgĩcũgũ. Eh? Rĩu ũkwaria gĩkĩmwea, ti gĩgĩcũgũ. Nkwari kĩmwea. Kĩmwea. Kĩa bai. Ya bai. Tũrĩkĩragia mũndũ wa bai. Kĩu nĩkĩo abai. Ĩĩ. Kĩa mwea kiumĩte kũu gũ. Ĩĩ. Haya, karibu sana. Thank you mũno, Gĩthĩnji. Wĩtambũrũkie nĩgetha tũkũmenye wega. Okay, niĩ njĩtagwo Mũnyi wa Rũkũngũ. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kandongu. Kandongu ĩ Mũtithi ward. Mwea West sub county. Kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. No Mwea West sub county tikĩrĩ ĩratuĩka constituency. Bado tũrona hopes ya kũgayania cituĩke igĩrĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ njĩragwo Mwea nĩ nene mũno. Nĩ nene mũno, nĩ nginya nene. kĩandũ. Actually ona kĩandũ ĩ ĩna population nene mũno Kĩrĩnyaga, ona thĩinĩ wa Kenya Mwea nĩyo ya gatatũ ĩrĩa nene mũno constituency. By population. By population. Mwĩna andũ na aigana? Size thaa ici twĩna andũ megũkinya, actually census ĩrĩa ĩrekirwo, twĩna andũ population almost 500,000. Ĩĩ, 500,000. 500. Ah, reke no ngũrekererie. Currently marĩa marakĩran nĩ tũkorwo na registered voters over 145 na andũ arĩa moĩkaine mũno, tondũ census ĩtiana cover andũ mothe biũ, nĩ from 348 to 500. No ikinye aikia kura 300,000 me kĩndũ. Mũno. Haya, rĩu rĩ, reke ngũrekererie ũthiĩ na mbere na kwĩtambũrũkia nĩgetha nginya nĩkĩ wĩkaga na ũthomeire kĩ na ũroneka ũrĩ njamba njĩthĩ. Nĩguo, ĩ ndĩ njamba njĩthĩ. Niĩ kuma ndaciarwo gwitũ Kandongu nĩ ndathire cukuru wĩtagwo Kandongu Primary. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩrĩkĩria primary handũ hetagwo Fountain School ĩ varĩa wa Ng'uru. Ndarĩkia nĩ ndetirwo cukuru wĩtagwo Ngovo Boys. Ngobo. Ngovo, Ngovo ĩ Meru. Ĩĩ. Nĩ thukuru nene mũno, ngĩthiĩ ngĩthoma form 1 na form 2. My director athomagĩra rĩrĩ hau Meru School. Meru School. Ĩĩ, anjĩra mwacindana nao. Ĩĩ, twacindanaga No mũno. nĩ No Ngovo makĩmũcindaga kidogo. Ah, ah, Ngovo bingo ĩyo yakwa ĩ yarĩ mwaki mũno. Sawa, ehe. Ora ndakinyire kũu form 2, by the way. Ũkĩreta thĩna wa fees. Kwagĩire mathĩna tondũ ona ngĩingĩra nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa fees. Rĩu ngĩũka ngĩrĩkĩria handũ hetagwo Gĩtoi-inĩ. Gĩtoi-inĩ nĩ day school. Ngĩrĩkia na ngĩthiĩ university. Koguo we kĩrĩa kĩaimire nĩ kuma nĩ thukuru nene, no gĩthomo gĩaku na ũgĩ waku ndwacokire thĩ. Ndwanacoka thĩ. Ĩĩ, ndagĩtwo kũndũ gwĩtagwo Laikipia University, ngĩthiĩ ngĩka Bachelor of Science Mathematics, Physics and Chemistry, na kwĩna ĩngĩ ya MKU bado ĩtagwo relations, international relations. Wekire Ndĩreka degree igĩrĩ thaa ici. hamwe hamwe? Ĩĩ. Ndĩraciĩka, no ĩno ya MKU bado ĩtirĩ ĩrarĩka biũ. Ĩĩ. Koguo ũrĩ o university thaa Ndĩrĩ o ici? university. Ngĩcoka o mwaka-inĩ ũyũ wa 2022, thaa ici wa Nĩ tũraria ũhoro wa last year rĩu. Ĩĩ, last year. Nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa mũmbunge kũu kĩa Mwea, Mwea MP, na andũ aingĩ ma Mwea handũ harĩa marĩ nĩ moĩ ũguo, na reke nyambe ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno, na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno mũno. Andũ ma Kandongu matongoretio nĩ ACC ũngĩ akoragwo gũkũ ũguo Kiambaa, mwena wa Kiambaa, arutĩte wĩra mũno, etagwo Harrison Museveni. Harrison, etagwo Harrison Karani wa kũrĩa kwa Karani wa Musava. Na kwĩna O Musava rĩu mũkamwĩta Sava, ĩgoka nginya Museveni. Museveni. Oh. Ti ũrĩa wa Uganda. Aca. Ũyũ nĩ Musava. Ũyũ nĩ Musava. No kwĩna njamba ĩngĩ, mũrata wakwa mũno, tũrutaga nayo wĩra, ĩtagwo Ngũgĩ, Ngũgĩ John Ngũgĩ, akoragwo CEO wa I&J Contractors. Ũcio nĩwe tũrutanagia wĩra nake, na njuge ona my parents nĩ manyitĩrĩire mũno. Ta Thĩinĩ mũthuri ũgwĩtwo Jeremy Kĩbico. Jeremy Kĩbico nĩ baba Nĩ wakwa. ndĩmũĩ wega biũ. Ĩĩ. Ũcio nĩ baba wakwa. Kũu nĩkuo mũciĩ. Andũ marĩa matanjũĩ moragia mũciĩ nĩkũ, kũu nĩkuo mũciĩ. Hanyu gĩcagi hetagwo atĩa? Haitũ gĩcagi gwĩtagwo Kandongu. Kana Ciranga. Ciranga. Ĩĩ, andũ maingĩ moĩ Mũgaa. Ĩĩ. Karibu sana. Rĩu rĩ, ndaigua wanjĩra nĩ wagĩkaga gũthoma gĩthomo kĩa high school nginya ũndũ ũkĩremwo nĩ gũrĩkia boarding, ũgĩthiĩ Gĩtwe-inĩ Secondary. Gĩtwe-inĩ, na haha ũranjĩra ũreka degree igĩrĩ university. Nĩ mbeca cimaku cia gĩthomo? Rĩrĩa ndagĩkinyire university, ni ndatwarirwo cukuru nĩ ya Jeremy Kebiso na Karani wa Musaba na community. Hau nĩho thabarĩ yakwa ĩno ya kĩthomo ĩingĩrĩire, na ndakinya kũrĩa ndakĩgĩire mbeca na ngĩsukumana nacio. In the midst nĩ ndakĩgĩire sponsors, ngĩgĩa tondũ ndarĩ mũndũ wĩ kĩyo mũno, kwĩragwo Mwana mwana mũgĩ ndagamũthambia. Rĩu ngĩgĩa andũ mangĩndĩbĩra nginya school fees. Rĩu nĩcio ndekaga here and there, ngĩgĩa ũngĩ wa MKU. Rĩu wekaga atĩa? Rĩu waimaga Laikipia gwaka MKU? MKU ĩkorwo online rĩu. Rĩrĩa Oh. tũrahinga kũrĩa ũguo, ndĩroka gwĩka igeranio gũkũ ũguo. Okay. MKU, ĩĩ. Nĩ ĩrĩa ũkĩgraduate ya Laikipia nĩ warĩkirie? Ĩĩ, ĩno rĩu ĩno ya MKU nĩyo ĩtigarĩte nĩ ũndũ wa kĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo, nĩndĩrambĩte kũ break kidogo. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũingĩra siasa? Siasa ĩno ĩ nĩ gũkorwo ayuthi maingĩ nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio, ayuthi matikoretwo na mũgambo ũrĩiguĩkana. Ayuthi ta rĩu warora harĩa Mwea, kwĩna mathĩna maingĩ mũno, kana Kĩrĩnyaga, ona Kenya ĩ yothe, kwanja gũkũ Nairobi slum-inĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma ayuthi. Na thĩna wa mbere, kwĩna mathĩna matatũ gĩthĩnji. Thĩna wa mbere nĩ wagi wa wĩra, thĩna wa kerĩ nĩ wagi wa wĩra, thĩna wa kathatũ nĩ wagi wa wĩra. Lack of employment. Lack of employment. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩragia yuthi, tondũ rĩrĩ gĩthĩnji, rĩrĩa mũyuthi ũcio aga mbeca, na mbeca icio no cionire kuma kũ wĩra ũrĩa ahetwo, mũndũ ũcio no aingĩre in crime, ĩ marĩa maranyitana gũkũ Nairobi makathecana tũhiũ, ũcio nĩ aingĩra in Tondũ crime. ena hinya nena opportunity. Ena opportunity. Rĩu nĩ agire mbeca na nĩ arenda maica make magĩre na nĩ agire wĩra biũ. Rĩu mũndũ ũcio akona no aingĩrie in crime ake, yani ku sacrifice ĩyo. Mũndũ akĩingĩra in crime nĩ kuga mimi nimefika mwisho, rĩu ndeke ni sacrifice nyone mbeca. Mũndũ ũcio aga wĩra, ikara harĩa eindo, nĩ agĩa tũbeca tũnini. Mũndũ akĩhĩtũka ta rĩu no ũhĩtũke ũguo woneke wĩna tai, ũkuona mwanake akwĩra he 10, he kĩbaũ, kĩbaũ kĩu ĩ kĩrathiĩ kũgũra bangi. Na makabo. Na maka gwitũ tũmetaga makabo. Makabo. Ĩĩ, makabo no nĩ mahũrĩtwo mũno nĩ Kĩbiso, the Former PS. Former PS. Gwĩciria Kĩrĩnyaga nĩ mambĩte kũthira, no ndĩrona taka maracokereria hanini, na ndĩronire deputy president akĩrutĩra mũno kũbũrana na ũnyui wa njobi cia ibango. Koguo nĩwonete ũrĩa ĩdevastatĩte anake. Devastate mũno mũno mũno, na nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ mũno ĩrarĩrĩria ũrĩa njobi icio cingĩninwo, tondũ njobi ĩyo, ũnyui, addict ĩyo ya njobi icio nĩ mũndũ ona akĩagire wĩra, akĩona ena biathara angĩbingũra ya kwenderia anake njobi ĩte nginyanĩru ikĩro, the second generation alcohol. Rĩu akĩona ndĩna opportunity ya kũmenderia njobi tondũ ndakĩagire wĩra. Na hena ready market ya andũ makuĩte ngoro. Na hena ready market ya andũ already magive up it, actually me in depression. Na rĩu kĩndũ kĩothe kĩa revolve kũ maũndũ macio mothe, drug abuse, crime, maũndũ macio mothe maracoka box number one, unemployment. Ha, tarakĩtuke rĩu ũhoro rĩu wa andũ ethĩ na gĩthomo. Gĩthomo kĩna goro mũno. Mũno mũno mũno. Ta rĩu ũguo wanjĩra we nĩ wa struggle ũkĩkĩrwo harambĩ kwanyu, ti andũ aingĩ mangĩhota gwĩkĩrwo harambĩ, ona amwe marekĩrwo harambĩ ona itirakinya quota ya school fees. Citirakinya. Nĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa kwambĩrĩria maũndũ mangĩteithĩrĩria, na ona gũtuĩka ndũrĩ ũrauga ndũkũnjĩrĩte off air atĩ nĩ mwanjĩrĩirie maũndũ ma gũteithĩrĩria andũ nginya ũrĩa mangĩkinyĩra scholarship. Nĩguo. Rĩu njĩre mwĩroreri atĩ nĩ tũtongoragia, actually niĩ ngorwo CEO na founder wa organization yĩtagwo Tusome Fund Plan Program. Tusome Fund Plan nĩ ĩkoretwo ĩkĩethera students marĩa matehotete, yani needy students marĩa matehotete, mbeca cia school fees kana scholarship nginya cia kũthi na nja. Mũndũ wa graduate nĩ ona maybe postgraduate scholarship, tũkamwethera akagĩa. Rĩu kuma twaikarire thĩ, niĩ ndĩ ta founder, ngĩona thĩna ũrĩa ndaingĩrire naguo thukuru, kwĩna ciana nyingĩ mũno, makiri ma ciana nyingĩ mũno kũrĩa icagi-inĩ na gũkũ slum-inĩ Nairobi citararĩkia kĩthomo. Na rĩu ũmenye kĩthomo kwĩragwo nĩyo the backbone of the economy na kana the backbone of the nation ona kana ũngĩenda the kuma future. ũkĩa-inĩ kana thĩna-inĩ mũingĩ, ngũcia gĩthomo nokĩo kĩngĩkũruta thĩna-inĩ. Gĩthomo ona actually ũngĩthi kũria mabũrũri mothe nĩ kĩ kĩngĩ create employment in every nation, ũngĩrwo kĩthomo nĩkĩo gĩ create employment, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũcio wa equip na skills ciake kana ũmũtware vocation, tuge ndarĩ bright ũguo, arĩ average student, Na akĩthiĩ TVET kana vocation training, izo vocation training, akĩ-equip na skills cia plumbing, tukiuga electrical, mũndũ ũcio nĩ ekũhota kũthiĩ harĩa ũguo handũ harako nyũmba na aheo kandarathi ya kĩrĩa ya gwaka, gwĩkĩra thitima kana gwĩkĩra mĩberethi. Tukiuge kĩthomo kĩna goro thaa ici. Kwanja kwĩna bill ĩra proposirwo nĩ president, yani kwĩna maugarũrũku marekirwo ma university funding model, ngwĩciria momonu na maroiga atĩ kwĩna category ithatũ thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheana mbeca. Category number one ĩrĩa ĩheaga andũ full scholarship to the vulnerable student. Vulnerable student nĩ mũndũ ũrĩa arerwo e in thĩna-inĩ ũrĩa mũnene Ona biũ. Kũngĩkwo atĩa kwao, na mũngĩthiĩ mwendie ng'ombe, mbũri, cingĩoneka cia gũthoma? Ĩ, citingĩoneka. Yani ona angĩaga scholarship ndangĩthoma. Yani kĩndũ enakĩo no kũboya irio. Iyo ndio No imemweka hakiri uhai. ciake cia gũthoma enacio. Akiri ciĩnacio, enacio, nĩ bright. Makauga nĩ mekũhe student 45,000. 45,000, warora percentage ya andũ marĩa ma-achievaga grade ya kũthiĩ university, that is almost 25 27%. Ũkoria, what about the 73% ĩrĩa ĩratigara? Kwĩna category number 2 ĩretwo ya able, yani wanaitwa needy, yani the middle, toria tugaga kwĩna Ti high class. vulnerable, nĩ needy. Nĩ needy. Yani ena aciari mangĩruta matirĩ na ũhoti. Tũbeca tũnini, ona no ege karambĩ kanini na age kĩndũ, no akerwo nĩ ekũheo 53%. Ma university mekũheo 53% nĩ thirikari sponsorship, na macoke moe rũni rũrĩa rwoya rwa HELB. Ta rĩu nĩ ndĩronire Ndĩndĩ Nyoro akiuga HELB nĩ ĩrongereirwo mbeca, 15 billion ĩraheo, 15 billion ĩrekĩrwo double, 15 billion. Rĩu twetereire nĩ ĩyo, no promise. Ĩyo no promise tũti Na ruo no ndũrĩa ũramakia rĩ, ona tũngĩgĩa HELB na ĩkorwo na mbeca rĩ, twakũhe rita rĩrĩa coke mwage wĩra, namenya ithe ti revolving fund. Nĩ So revolving still no fund. nginya thirikari ĩcarĩrie andũ aya wĩra nĩgetha makahota kũrĩha. Thaa ici mangĩaga kũrĩha rĩ, aya angĩ magoka thutha ũguo gwĩtũrĩa kĩikagĩrio mbia. But go on. Ngauga capitation ĩno ya HELB ĩno ĩrekĩrwo ya kũbũra double loans cia Kirema University na TVETs, no ĩteithie ciana nyingĩ, iria citehotete, ĩyo category ya kerĩ ndakwĩra, tondũ nĩ maraheo loan wa 50%. Wĩyethere 50 nawe. Wĩyethere 50. Nayo yani 50 ĩyo rĩ, yaku ya kwĩyethera, no woe rũni kana wĩke atĩa, ũrĩbe mbeca. Kwĩna ĩrĩa category able. Able nayo ĩrarĩbĩrwo, I think, 35%. Na reke njũrie mũndũ nũ ũroka gwĩka ũthuthuria ũyũ? Ũthuthuria ũyũ ĩ, tũtirĩ tũrona equipment kana apparatus iria tũkiuga atĩ nĩ cikũmenya mwana ũyũ nĩ needy. Ta rĩu kwĩna kesi tũkoragwo nacio, ũkona mũkauga nĩ mũrathiĩ gũ collect, yani ĩ questionnaire kũrĩa ũguo icagi-inĩ na slums, atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩetha mwana ũrĩa atebotete. Mwakora mwana ũcio anokorwo nĩ ebotete no kwao Nĩ mũrathi yani nĩ aragire athiĩ waigua nĩ mũrathiĩ, akathiĩ akathamia indo, ageka atĩa, nginya agaka nginya kanyũmba hau ũguo ka makunia, kana nginya akathi kwa neighbor ũrĩa atehotete nĩgetha one mwana wake eke atĩa. But ĩyo tũtirarega, ĩyo nĩ determination ya mũciari, ta atĩ mũciari no okorwo we ena kaũhoti kanini. Kĩndũ ta 10%. Ĩĩ, ta rĩu thirikari ndĩrarigwo, nĩ njetereire mũno kuona ũrĩa mekũkorwo makĩ distinguish ciana ici, ũrĩa atĩ atena mbeca na ũrĩa ena tũbeca tũnini na ũrĩa ena mbeca nyingĩ. Ĩyo no makĩhũthĩrire macibũ kana kĩndũ ta kĩu. Nĩ tũreterera mũno kuona, tondũ hau nĩ hegũkorwo na thĩna mũno. Ta rĩu ndĩronire degree ĩrĩa ĩna raithi mũno thĩinĩ wa proposal ĩno ĩrauma 200,000, 200,000 actually, 200, the lowest cost nĩ 200,000. Ũtanjĩra mũciari ekũhota gũthomithia ona ĩmbũ rĩ, ona angĩkorwo nĩ kana ona ti needy, rĩu tuge nĩ wa needy, ti arĩa vulnerable. Wa vulnerable tu nĩ ndangĩhota, ona korwo nĩ ciringi 10 irendwo. Ũtanjĩra degree ĩrĩa ĩna raithi biũ ĩrenda 200,000, ekũruta kũ? Njuge atĩrĩrĩ, tũcoke o harĩa proposal icio ciamĩkirwo nĩ president na recommendation, tukiuge hau nĩ ahĩtirie hanini, onokorwo nĩ arendaga kuongerera mbeca cia HELB. HELB ĩtikavaga student mothe. HELB covers Tuition. 45% na tuition nĩ mbianaga nginya upkeep. But si kwa TVET. TVET matibeagwo upkeep, kana college kana kũu kũngĩ matibeagwo upkeep fees. Na rĩu ũmenye upkeep fee nĩyo igaga mwana thukuru, tondũ rĩrĩa ikara kũu kwao gũtĩ indo cia kũrĩa, ona mũciari nĩwe akorwo akĩmũhũrĩra thimũ akamwĩra Mwana wakwa no ũkorwo na kĩndũ ũngĩnjikĩria gũkũ ũguo nĩ tũrĩire thĩna mũno. Kwĩ mũndũ ũheagwo mbeca cia university agakorwo nginya nĩ icio arahũthĩra arateithia gũteithia kwao aciari. mũciĩ. Ĩni. Haya, tareke tũke rĩrĩ ũhoro wa ũguo tũiga thogora wa gĩthomo no hana noguo kwĩna thogora ũcio wĩ igũrũ wa gĩthomo. Wanjĩra inyuĩ nĩ mũcaragĩria mwana scholarship, nĩ mũcaragia mũkamba mũgathiĩ mũgeka research yanyu, mũcaragĩria scholarship kũna mũcaragia mbeca, mũheaga mwana mbeca kana mũmũheaga school kĩrĩa? Ithuĩ tũheanaga kĩrĩa tũthiaga gũkarĩba school fees direct. Koguo atĩ andũ mũndũ aneagwo mbia. Ithuĩ kwanja tũ andũ mega aha. Tũtĩbĩaga mũndũ mbeca. Ũngĩkorwo mwana e thukuru ta thaa ici tũkiuge tondũ tũroga kũ launch that program in a very huge way, national, nationwide, atĩ mwana nginya ũrĩa TVET ĩ mwana ũrĩa ahĩtũkire hanini ndanahota kũgĩa grade ĩrĩa ya ya gũthiĩ university, university, yeah. Mwana ũcio nake no tũvote kũthomithia tondũ ciana nyingĩ mũno nĩ cirorĩra nja, nĩ cirorĩra thĩ tondũ tondũ wa wanjĩra arĩa me university nĩ 27%, koguo hena 73%. 73% ĩrĩa ngugaga rĩ nĩ ĩrĩa cia category number 2 na number 3 ya marĩa able na marĩa me slightly able na gũkũ ũguo maya mangĩ wa jumuisha esambu ĩyo yothe ĩ, marĩa matabotaga kũingĩra university nĩmo maingĩ, nĩ almost 70%, not even 70%, actually it is 85%, tondũ I think no 15% maingĩraga university. Maya mangĩ mothe wonaga kĩndũ 50% nĩ morĩra icagi-inĩ, nĩ mathi kwambia gwĩka ibarũa, nĩ magire nginya mbeca cia kũingĩra TVET ĩrĩa ĩ hau hao hakuhĩ kana polytechnic. Rĩu tũkauga nginya mwana ũcio ĩ hau hau atavotete agĩrĩirwo gwĩka course ya polytechnic tutalipia tondũ arĩrĩ warora course icio nĩcio cirabe ciana ici mawĩra na ihenya tondũ is self employment. Haya, ũũ mũramahe scholarship ĩno nĩ mũcoka mũka nĩ ta kũmakombera kana nĩ kĩndũ gĩa tũhũ, nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmagacoka kũrĩha? Nĩ charity. Nĩ Tũra make charity. Charity in Kenya to be ikorwo kĩndũ ũrĩa wĩiguaga yawning is contagious. Charity. Waruta mĩeũ ũkona nani nĩ ndaruta. Ũkĩigua we ũngĩkorwo nĩ ũra will kũ donate mwana ũyũ athome, ona niĩ ndĩra will gwĩka atĩa, nĩ Mũthoma. contagious, yani nĩ kaũndũ karahutia ngoro yaku tondũ ithuĩ actually tũrategemea individual donations, ona tũtirĩ tũragĩa funding kana kũgĩa donation kuma kũ government, not unless tũkĩgĩe kũringana na event ĩno ĩragĩũka tondũ nĩ tũrakĩigua maybe. Event yanyu nĩ yarĩ kwanja? Event itũ nĩ ya 15th July 2022, ĩgakorwo harĩa KICC. Haya, tareke njũrie atĩrĩrĩ, kaingĩ wonaga one of the biggest challenge ya mwana akĩingĩra university rĩ, eragwo atĩ mũciari ambe amũingĩrie nĩgetha atuĩke eligible kũheo nginya HELB. Rĩu nginya cia kũingĩria gũtirĩ. Gũtirĩ. Gũgũthiĩ atĩa? Njuge atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Tondũ atĩ wahota kũneo mbia ũrege gũthiĩ. Niĩ ndaheirwo mbeca no nĩ manjĩtĩkĩtie tondũ ndarĩ mwana mwega, no kũna mo mahĩtũkaga na matikorwo na character ĩrĩa njega hau gĩcagi. No mwana ũcio angĩkĩrwo university maybe no akorwo no undergo counseling kana mentorship na agĩre tondũ nĩ ũiguaga mũndũ akĩheana nginya mũmbunge, nĩ ũkũigua mũmbunge aikarĩte ahaugage niĩ nĩ ndanyuaga nginya njobi na bangi no nĩ ndacenjirie, koguo nĩ ahĩtũkĩire mentorship. Tũkauga atĩrĩrĩ, korwo kwĩna donation platform ĩno itũ ĩragĩra donators, yani andũ marĩa mako willing kũ donate mbeca cia gĩthomo. Ta rĩu we ũngĩkorwo wĩna 100 rĩaku ũrenda kũbeanaga o mweri, ũgoka kwĩ ithuĩ, ithuĩ tũgakuonia mwana nĩ woyũ na thukuru ĩno na akinyĩte grade Koguo ĩno. Mũranyitania mwana na kũrĩa angĩona ũteithio, tinyu mũraheana ũteithio? Kũraringana na atĩrĩ, kĩthĩnji ũngĩũka gwitũ uge atĩrĩrĩ, nĩ ngũhota kũthomithia mwana ũmwe, he ndĩmũthomithie, nĩ tũgũkũ link. Ta ũnona wanĩrĩra haha ũguo wauga andũ aingĩ nĩ arĩa megũka makĩenda scholarship, ti arĩa megũkorwo magĩũka kũ donate. Nĩ ma no tũkauga nĩ tũrutaga efforts nyingĩ mũno. Ta thaa ici tũrutĩte efforts nyingĩ mũno cia kũ-invite nginya atongoria maya me thĩinĩ. Tũkauga ta rĩu nona mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro nĩ aragũithirie mũno gĩthomo gĩa kwao kĩa day schools. Day school ndĩraigua mararĩha 1000, 1000. Mwana ũcio ona angĩcemania na mũrata hau ũguo hao nja agĩte nginya gĩa kũthi cukuru nĩ ekũheo 1000, ona kana bothe nĩ ekũthiĩ o kũu andũ atano aheo 1000 na athi cukuru nĩ egũkora irio. Tũkoria mbunge maya mangĩ mothe mathome na Nyoro, Ndĩndĩ Nyoro, tondũ mangĩka ũguo in every constituency. No twambe to solve halfway of the problem ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa education sector. Tukauga alafu funding ĩno ĩroka, kwĩna ĩno finance bill ĩno ĩrakĩarĩrĩrio mũno ya Finance Bill 2023, nĩ ĩra propose atĩ nĩ gũkũ kuongererwo capitation ya education to 600 billion. Actually ndĩraiguire ciraheanwo 600 billion, tondũ thaa ici JSS ĩno, junior secondary school, ĩtĩ nginya arimũ. Ta rĩu wathiĩ thukuru wa harĩa itũ betagwo Ngurubani, wathiĩ ciana ciyũrĩte nyingĩ mũno. Ngurubani Primary ciana ciyũrĩte mũno, no arimũ nĩ igana? Nĩ erĩ. Nĩ erĩ. Ũkona na subject nĩ 14, ũkona o mwarimũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na subject yake, yani gũtĩ mbeca mathukuru-inĩ. Hau nĩho ĩbindaga nginya head teacher na atekwenda ageta aciari akamera atĩrĩrĩ, rutai kĩndũ kĩnini, na cukuru cierirwo free primary education. Nĩ ũcemanagia na anake a rika rĩaku ũkaigua mũndũ agĩkwĩra, "Mani korwo ndona mbia no njoke thukuru"? Kona andũ they are Maingĩ. willing to go back to school. Maingĩ. No arora mũciari, akona mũciari ndarĩ kĩndũ, arora nja moigaga arora kũu akaga science, akaga nginya njĩra ya gũthiĩ kũrĩa angĩthiĩ. Maingĩ, andũ nĩ maingĩ mũno marenda gũthoma, nĩ kamagire mbeca cia gũthiĩ cukuru, tondũ gĩthomo hau kabere kĩrarĩ na expensive, na thaa ici kĩrathiĩ gũtuĩka more expensive. Rĩu thirikari ĩtangĩ intervene ĩcenjie policies icio ĩrakirĩtire hau ũguo ya atĩ kũruta funding, university funding, hau no ĩthũkie mũno, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũrĩa athiĩte kũvutia haco agĩcĩvaga tũnini tũnini nĩketha ingĩre ndũĩ koci, ageke gĩthomo, athiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. Nĩ njemanĩtie na andũ maingĩ mũno, arata makwa, ta rĩu tũkĩran program ĩno itũ, makanjĩra, "Munyi, na wona opportunity nginya mũndũ tani wa gũcoka thukuru ũheo, tondũ niĩ ndĩ much willing gũcoka thukuru na thi ngathome, tondũ niĩ ndatigĩire maingĩ matigĩire university." Actually maingĩ, almost 10% of people marĩa maingĩra university nĩ matigaga cukuru. Rĩu mwĩna kanyamũ mwĩnako ka in case mũndũ ũrĩa wĩ thaa ici wĩ desperate biũ biũ biũ, ona kamĩra mũlaunchĩte atĩ no oke kwanyu na thaa ici acoke thukuru? Thaa ici mũndũ ũrakwĩrora thaa ici na nĩ mũciari na araria atĩrĩrĩ, niĩ maingĩona tu ũrĩa ingĩrĩhĩrwo, na nĩ gĩthomo gĩa kĩrĩkũ, kĩa tertiary kana gĩa primary kana? Thaa ici twa launch ĩ tũra involve student mothe ma JSS, junior Junior secondary secondary. school, na high school, secondary school, high school, kwĩna secondary school, aya kwĩna university, colleges, TVETs na vocational. Macio mothe rĩ, ũrĩa ĩgũkorwo vulnerable, ithuĩ tũtĩrekĩra kiugo kĩrĩa bright, nĩ scholarship iria cikoragwo kuo cikorwo cia only bright. Nĩ kũrĩ bright ta Wings to Fly na ingĩ ya KCB, icio iheanaga the bright students. Cikorwo cigĩtarget bright, maya mangĩ average na maya mangĩ mangĩbota kũruta nginya koci cia moko matingĩona nginya wa kũmarĩbĩra, tondũ nĩ ngoretwo harĩa ũguo Mwea na ngageria kũ-unite youth maingĩ mũno maingĩre vocation, na ngamethera funding kwĩ, actually Senator Murango nĩ akoretwo akĩmasupport Oh, Kamau mũno. wa Mũrango. Kamau wa Mũrango nĩ akoretwo akĩmasupport mũno, na tũkamwĩra athiĩ na mbere O ũguo. o kũmasupport, tondũ rĩrĩa wa support youth aingĩre thukuru, hau nĩ wamũthondekera mũtũrĩre wake wa rũciũ. Tũkauga thaa ici gĩthĩnji no mũciari no anyone ngĩaria akauga maybe angĩũka gwitũ nĩ akuona opportunity, no ndegũka iki, megũka ta ithuĩ tugĩge aciari 100, no tuna opportunity ya aciari namba tondũ atano. Nĩ ũkũheana namba na ndona yanjia gwĩtio. Nĩ ũkuona andũ othe marenda, nĩ andũ aingĩ mũno marenda ũteithio wa school fees. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa school fees, ĩyo nĩyo number one, na ngera toko thirikari no ĩtũthikĩrĩrie ithuĩ mbeũ njĩthĩ, yambe ĩtũthikĩrĩrie yũrie nĩkĩ thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya. Ona ti housing fund, ona tũtirenda mortgage, ithuĩ tũrenda gĩthomo, expenses cia gĩthomo cigũithio, onokorwo ingĩhoteka ĩkorwo free nginya university, everywhere gĩkorwo nĩ free, tondũ mũciari nĩ aratangĩka, tondũ we gĩthĩnji ndũngĩkorwo atĩ mũciari waku ndathomire nawe bado ndũrenda, mũciari waku ndarenda ũthome. Nona mũciari waku arenda mũno ũgakorwo mwega, yani ũgakorwo yani mwega gũmũkĩra. Tondũ ta rĩu angĩkorwo mamu wanyu nĩ arĩ hurumbarũ, nĩ tuge areretwo nĩ single mother, kana baba wanyu arĩ kamũithikiri, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria kũgĩa nduthi kana kĩndũ kĩnene. You must be better than your parents. Ũguo rĩu ũguo aciari mothe makorwo na kĩoneki kĩu ũguo. Ũrakora mĩciĩ nĩ gũcokera acoka na thutha. Na thutha na ũmenye nginya maũndũ maya ũguo makĩ-introduce oi ki ĩcokaga o harĩa ngwĩrire, step number one ya kĩthomo. Mwana ũcio wamũthomithia rĩrĩa aumĩra ũguo, ona university nĩ maikuipagwo na skills nyingĩ mũno, nĩ mabeo mentorship, gũkorwo na mentorship programs nyingĩ mũno, makera ũrĩa mangĩka nginya self employment na makeyandĩka nginya kwĩ maũndũ ma online rating, whatever, na kwĩna pia thirikari nĩ mamenya njĩra iria mangĩbota kũgĩa kĩrĩa jobs from abroad. No mũndũ ũrĩa atana join thukuru harĩa atigĩire Mũndũ form ũtarĩ four, kothi. Ĩĩ, ũrĩa atigĩire harĩa ũguo, ona no age nginya njĩra cia gũkinyĩra kwĩ kũrĩa ũguo kũrabeanwo mawĩra, tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩ export labor kũrĩa kũ economy, kũ ma country marĩa makoragwo na deficiency labor. Ĩĩ. Na ndegwa ta rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna gũkũ Africa na makĩria Kenya, ithuĩ twĩna andũ aingĩ ethĩ. Ĩĩ. Koguo andũ aingĩ mena, twĩna human labor, no tũtirĩ na opportunity cia kũmahe mawĩra. Tũtirĩ na opportunity Mabũrũri ona marĩa mangĩ wakora nao mena a very aged population, nĩ koguo mĩeke ya mawĩra ĩkuo ya mbeũ njĩthĩ. No rĩu ũrathiĩ ũkoria atĩrĩrĩ, wĩkĩte kĩ, ndũrĩ na kothi. Hĩndĩ tũrĩa na Kamau atĩ na ndiũ kana hihi no Kamau akang'ethe, tũkorania atĩrĩrĩ, mwanake handũ akwamba kũgũrwo nduthi akamba gũthomithio kothi kĩa hinya, ona ngorwo nĩ vocational hau. Hau be sawa mũno. No wĩtĩkĩre ũguo mũrĩ andũ ethĩ, no mwĩtĩkĩre Bau ũndũ ta be ũcio? Sawa mũno. Kwanja kĩ proposal ĩno itũ ĩ, nĩ ĩra propose kaũndũ ta kau. Yani ĩgakorwo, yani mwana ũcio handũ wona arĩkio Handũ form akamba four. kũneo nduthi, ona agĩtwarithia nduthi ti njũru gũtwarithia, no ena kothi ĩngĩ ena enayo. Kothi angĩbũthĩra nduthi ĩyo yake akathiĩ ageka atĩ akathondeka thitima. Atĩ no akue customer, aigue customer akiuga atĩrĩrĩ, "Hey, nĩ he tap yakwa thũku." Ena gakothi gake ga plumbing, akamũkua agathiĩ makagũra indo na akamũtwara na agathiĩ agafix kau, na bado ageterera mũndũ ũngĩ wa kũinũkia. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩu ĩ, gĩthĩnji njuge, kwĩna thĩna mũingĩ ũcio ũrauga wa koci cia moko. Ta rĩu nĩwona nyũmba ta 10 gũkũ Nairobi, nĩ kwĩna mũrata wakwa ndĩkwĩrire gwĩta etwo Ngũgĩ. AJ. Akaga ũkona nyũmba icio 10, akorwo contractor wacio arabũthĩra plumber ũmwe. Na electrician ũmwe. Na electrician ũmwe. Ũkona handũ hau ũguo ĩ, na kwagĩrĩirwo gũkorwo na plumber 10 na electrician maigana? 10. 10. Koguo ũkona kwĩna kĩrĩa, yani Kwĩna opportunity, kwĩna no gũtirĩ opportunity, na skills. Gũtirĩ na skills. Na skills icio nĩ na andũ macio tika maregete kũgĩa skills. Ngwĩririe andũ macio nĩ marĩa metagwo yani poverty, yani vulnerable, gũthomera kothi most ĩyo nĩ vulnerable. kũrabatara mbeca. Nĩ kũrabatara mbeca cia kũmatua, tondũ ndethiĩ kũthoma bure. Ndethiĩ kũthoma bure, tondũ nĩ arabatara tũbeca ekũthiĩ kũrĩbĩrwo eke atĩa koci ĩyo. Na nĩkĩo tũrauga ithuĩ nĩ tũkũmarora mũno na njĩra ndaya, ndaya hanini gũkĩra ũrĩa thirikari ĩreka, atĩ tondũ wona twagĩa support ya tuge a Kenya nĩ merutĩra gũ support this organization, ithuĩ twĩna wide range ya Kenya ng'ima, o every county tũramenya ũrĩa tũngĩkorwo tũ incorporate na kũ enroll students marĩa me in poverty kana in vulnerable areas. Tukauga twĩna njĩra, that's why inaitwa the plan. Na mũthenya ũcio wa launch, maũndũ maingĩ mũno nĩ makamenyeka mũthenya ũcio. Nĩ mweri kĩ? Mweri 15? Mweri 15 July. Ha KICC. KICC. Tareke mũndũ ũrĩa rĩu wĩna gathĩna thaa ici karĩa pressing biũ biũ biũ, ithuĩ twakwarĩrie na thimũ, Ĩĩ, no karĩa anja. pressing biũ, ti anyone, karĩa pressing wanjĩra inyuĩ mũrarora ũrĩa pressing mũno, ti gĩthomo gĩake, ti ũgĩ wake harĩa ũkinyĩte, Aca. ta pressing na nĩ gĩthomo tu Pressing. peke yake. Gĩthomo. Asante. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Namba Nĩgetha kama gũke tũrĩkĩrĩrie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0794 0784 94 94 036 036 105. 105. Ta mĩcokere rĩngĩ, ndinamenyita. 0794 0794 036 036 105. 105. Ngwĩciria nĩ wanyita namba ya mũgeni ũrĩa twĩ nake etagwo Munyi, na andũ a Kĩrĩnyaga mwĩtagwo Munyi. Munyi nĩ huriai, Munyi nĩ ĩtagwo atĩa, Rhino. Rhino. Ona gwitũ tũmĩta, gwitũ tũmĩtaga huria. Ndiũĩ nĩ kana nĩ ũndũ wa kĩnyamũ kĩrĩa kĩa huria. Kũrĩa kwanyu mwena wa Mwea rĩ, marĩtwa metanagio na nyamũ? Na nyamũ. Kwĩ ngarĩ. Ona nyamũ no mũndũ. Kamau, njamba ĩno nĩ ya kũndũ ĩtagwo Munyi. Ĩ, Munyi. Wa Kamau. rũkũngũ. Nĩ kwega, Munyi, Munyi wa rũkũngũ. Nĩ wega ũguo. Ehe. Rĩu rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Rĩu ngwĩ kĩũria gĩka nĩ njũĩ mwaria ũhoro wa mĩgũnda. Kamau maria ũhoro wa mĩgũnda. Nĩ ndamathikĩrĩria Nĩ mũno macira ũhoro wa na mĩgũnda CS. piũ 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 nginya na nĩ Friday. Na ndiũ kana nĩ amorĩria, ndaigua akĩmorĩria kĩũria kĩa wakiri Jane Njeri ya kũrĩa Ngiriabu, kwĩna mũgũnda ũrathiĩ kũu ũguo na Kwĩna andũ maranyitĩra mũgũnda ũcio na bado kwĩna andũ ma kũrĩa mũrindũko magĩũkũheo taitũ hau ũguo anga ngwĩciria Kamau rĩrĩa ũgeta CS nĩ ũkamũririkania hau ũguo mũno mũno mũno. Consider it done, my brother. Tarĩu ndona mũndũ ũngĩ ũkũragia atĩrĩ Kamau gĩkĩ ngũrĩrie atĩ kwĩna mũgũnda ũngĩ nginya ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Lorien Ranching Company Limited, ona gũtuĩka hena cira igoti-inĩ rĩ, arĩenda mũno maũndũ ta macio kwaragia hĩndĩ ĩrĩa tondũ mũraria na CS rĩ, etagwo Reverend Philip wa harĩa kũndũ gwĩtagwo Ndumberi, onake no ende kũmenya maũndũ ta macio. Rĩu rĩ, maũndũ macio rĩ, nei. Tũkũnengere. Nei rĩu raini nĩ direct. Ũkamakinyia. Consider it done. Done. Ĩyo nĩ direct line. Rũciũ Kamau agatinda kwanyu. Gwitũ Kĩrĩnyaga. Ĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kũ? Harĩa Vai Lounge. Hawaii Mena Lounge. ngogoyo. By the way, Mena niĩ ngogoyo. Korwo wa ngogoyo tiga nĩ rũciũ ndĩ handũ Aya, harendeka kĩthomo mũno nĩ ndĩngĩ kũu. Ũgoka hwaĩ-inĩ. Kũu nĩkuo mũciĩ. Ndĩngĩ kũu. Ndĩngĩ kũu. Ũgoka hwaĩ-inĩ. Kũu mũciĩ nĩ no ũtukũ. hau abai hau rwa ng'ondu ũkiumĩra Kagio Nĩ hau hena ndĩramĩona thukuru harĩa ĩrĩ. ũretwo rwa ng'ondu primary, thukuru Kũu mwega nĩ mũno. mũtigeragere ya rũgongo ya Kutusi, mũgeragere ĩno ya Kagio. Ya Kagio ki kũruka ya Mũtithi. Ĩ ya gũthiĩ Mũtithi. Ya kũthi Mũtithi. Asante. Nginya gũthiĩ wa mũmũ ũgĩthiĩ ũrathiĩ wa Ĩyo mũmũ. nĩyo bara kũu gwĩkĩrĩtwo bara kuothe tiga o bara o ĩrĩa ya kuma Kutusi kũthi kĩa ũrugarĩ ũingĩre handũ hetagwo Kajiji. Nĩ ndĩhoe hau. Ĩtuĩkanie Togonye ĩrĩkĩrie PI. Bara ĩyo nĩ ĩrandĩkĩte ayuthi na Kajiji ayuthi macio ĩ ayuthi macio nĩ marahũragĩra thimũ. Kũrarĩ na initiative yararĩ ya president atĩ nĩ ararĩ abeane abe wĩra ayuthi wa kũbanda mĩtĩ, which nĩ ũrorire ndiĩ kũrĩa ũrakĩthire. Ayuthi macio nĩ ndamaregistĩte na kĩrĩa na environmental groups na ngamabe certificate nĩgetha wĩra ũcio wakiumĩra magĩkorwo eligible kũbeo ũndũ ĩ wĩra ũcio tondũ werĩkanaga ũkabeo groups city care. Rũrĩa ndona mũndũ gwĩtwo Munyi, kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya andũ ethĩ, no andũ aingĩ matimenyaga mĩeke ĩno ĩkĩhanĩkane na kũrĩa mũndũ angĩmĩrutia. Nĩkĩo twĩtaga andũ ta inyuĩ nĩgetha mũgoka mũndũ mwĩthĩ akamenya opportunity icio na kũrĩa angĩcianjia. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka. Ũcoka geithia mũthee wanyu Jeremy Kibicho. Nĩ ngũmũgeithia. Na andũ anyu. Mothe, Asante mothe. sana. Tuma na njamba ĩgwĩtwo Munyi wa Rũkũngũ, tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ, mũgambo wa yuthi, na makĩria bias kana nĩ tũkũrongoreirie mũno maũndũ megiĩ nginya ũhoro wa marĩhi ma gĩthomo, tondũ kũratuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩragia aciari aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ ta kuona mũciari mwana waku wĩ hau nĩamenya nĩendete gũthoma no ndũrĩ na namna. Ndũkamake, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Niĩ ndikorwo ndĩrathiĩ ũmũthĩ, ndĩ gũkũ nginya thaa 8 kwa ihinda rĩrĩ. Kamau ekuga ũhoro athiĩ akeharĩrie gũthiĩ Abai Lounge. Niĩ ndigwo gũkũ mohoro ma thaa 3, ma thaa 5 na ma thaa 7. Nĩ tũine rĩrĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia. No nginya nyonaga no nginya No nginya eke guoko. Ĩĩ, no nginya eke ũguo. Nĩ gwĩko nĩ kwĩyũmia. Nĩma thaa ici kwanja nĩ gũkaza mũcipi. Ĩĩ, nĩ kũnyitanu. Nĩ kũnyitanu tondũ kwanja thaa ici ngathĩti ya Taifa Leo ndiĩkaga mũmĩonu yugĩte KRA yaendea mama mboga. KRA ya winda inakuja. Mama mboga. Ya winda. Na rĩu yakinya hau ũguo na mama mboga nĩ ũrakĩmenya aragĩa kĩndũ 500 mũthenya nena ciana 4 na mũtu nĩ 250, ũkona. No kaĩ na maici ngathĩti. Njeri wa uji anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kwakwatanie piũ, nĩ kwakwatanie. Nĩ kwakwatanie. Ĩĩ, nĩ kwakwatanie. Ai, ũguo no kuga wega. Ĩĩ, nĩ kũnyitanu. Oh, nĩ kwa kwĩrwo nĩ kwakwatanie. Ĩĩ, nĩ kwakwatanie. Oh, nĩ kũkwatanu. Ĩĩ, nĩ kũkwatanu. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikan. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom.